Ni hindi ya igongona ria kurikia mathomo ma mbeũ njĩthĩ 15 rũhonge-inĩ rwa NYS mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongorio nĩ President William Ruto, kũrĩa eranĩire mĩbango mĩerũ ya kũgacĩrithia na kwarahũra rũhonge rũrũ. Harĩ mĩbango ĩrĩa yanĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri, wa mbere nĩ kũheana mathomo megiĩ ũhũthĩri wa mĩcinga kũrĩ maabitha rũhonge-inĩ rũrũ, agĩetha ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ya mbirarũ hamwe na ya ũtungata wa mũingĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ nĩguo maabitha aya magateithĩrĩria kũiga ũgitĩri. Tunafanya equipment ya technical training colleges zile zingine katika Kenya. Pia tutaongeza equipment katika technical training colleges za National Youth Service. Ndio hawa vijana vile vile wapate nafasi mwafaka na mzuri wa kupata masomo katika National Youth Service. Paramilitary training that these young men and women go through will include a basic course in firearms to make sure that they stand ready to protect the country when the need arises. Ihinda-inĩ rĩu President Ruto nĩahinyĩrĩirie honge cia ũgitĩri hĩndĩ ĩrĩa maroya makurutu gũkorwo makĩheana mĩeke mĩingĩ kũrĩ maabitha rũhonge rũrũ, kũrĩa atũgĩrĩtie rũhonge rwa ũtungata wa nyamũ cia gĩthaka KWS, akiuga nĩ rũkoretwo rũkĩrũmĩrĩra mũtaratara ũyũ. Hawa vijana kwa sababu wanatoka mashinani, nimesema ya kwamba watapata nafasi ya kwanza wakati tutakuwa tunatafuta askari wa jeshi, askari wa polisi, askari wa KFS, askari wa KWS, kwa sababu hawa vijana wanatoka jamii za mashinani na hawatapata nafasi hiyo if we don't do it with affirmative action. Na ndio sababu nataka niwaeleze wazazi hawakufanya makosa kwa hawa vijana kuungana na National Youth Service. Mũtongoria wa bũrũri nĩ atũgĩrĩtie kuongereka kwa namba ya makurutu arĩa maraingĩra rũhonge-inĩ rũrũ, akiuga mwaka ũkĩte maratanya kuongerera namba ĩno ĩkinye 20,000. Vijana wengi wangependa kupata nafasi kama ile nafasi hawa vijana wamepata. Nataka nitangaze hapa kwamba tutaongeza vijana ambao watakuja katika National Youth Service. Nilikuwa nimesema pale 2023 ya kwamba tutaongeza 5,000 kila mwaka mpaka tufikishe vijana 20,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.